Mbica ya guthukangio kwa muciĩ ũyũ nĩ kĩonereria kĩa marũrũ ma mbura ĩrĩa ĩraurire itũũra-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ira, ĩgĩtiga mwene muciĩ ũyũ arĩ mũhoi toro na arĩ mũcingimanĩre nĩ mũtũrĩre. Nyũmba ĩtigĩtwo tarĩ igũrũ wa rorogwo nĩ ta gĩcungi, ndĩrĩ kĩndũ ona ĩnakĩo igũrũ, tondũ mbembe ĩyo ĩragũthaga hatirĩ kagwa gĩcere. Ndagĩka ĩno no ngĩmĩona nĩguo kũhana. Angĩkorwo mbura ĩno ĩraurire mũthenya wa mbere na ndĩrĩ ĩrambĩrĩria rĩ, angĩkorwo ĩrambĩrĩirie na hinya ũyũ, tondũ gũtuĩkaga hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Rĩu koguo angĩkorwo hinya ũyũ yambĩrĩria kuura naguo nĩguo ĩgũthiĩ na mbere naguo rĩ, rĩu nĩ tũramaka. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ kĩhĩri ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara nene, irio mĩgũnda-inĩ ikĩanangwo ũndũ itangĩrirũka rĩngĩ, hamwe nacio arĩ mbembe, waru, nyanya, makorobia ũndũ ũmwe na mĩmera ĩngĩ. Tigana hathara njũru mũno tondũ mũndũ ũtarahingĩte macani, tondũ rĩu wiki ĩno nĩ ya kũhinga macani. Rĩu macani nĩ marahingirwo kĩa hinya, na macani okorwo we wĩ mũtui wa macani nĩ ũrĩa gacani gakoragwo kahana. Macani matuĩtwo magatuo makaira, mũgũnda ũkaira, ona ũrĩa tũtuaga tũtitigaga matikoragwo mairĩte gĩthemba kĩu. Arĩa ahutia makĩria nĩ arĩmi a macani, arĩa maratanyĩte gũtua macani ma kũhinga mweri wa kenda, ĩndĩ marakora cai wao ũhũrũrĩtwo nginyagia mahuti, na njĩra ĩtigĩte ingĩ gũkũ marĩa atukanĩre. Angĩkorwo ĩno nĩyo mbura ya El Nino rĩ, nĩ tũgũgĩkorwo na thĩna, tondũ angĩkorwo indo iria ciothe tũkũhanda igũkĩhũrwo gĩthemba gĩkĩ rĩ, tũgwĩkora ng'aragu-inĩ. Niĩ ndĩrarĩ wĩra-inĩ wakwa, nĩ ciana ndĩrainũkagia na ndĩronaga tarĩ fertilizer ya raithi ĩitĩtwo barabara, ona ndĩrarigagwo kaĩ fertilizer ya raithi ĩingĩhire gũkũ yaitwo nginya mĩgũnda, yaitwo na njĩra nene, mahũa maraihũrĩte barabara na makaihũra nginya mũgũnda. Aikari maugĩte hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mbura ĩrĩa ĩrambĩrĩirie thaa kenda ndĩrĩ gĩthimi, makiuga nĩ mbura matarĩ mona mũtũrĩre-inĩ wao wothe, magĩkũa hihi El Nino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrathwo nĩ nginyu itũũra-inĩ rĩrĩ. Kĩremba gĩakwa ndaiguire nyamũ nĩ ciaingĩha, tondũ ndirarĩ na gĩkĩ, ndĩrarĩ na kĩngĩ ndohete kĩrarĩ kĩaramu. Mbembe ciraihũrire mũtwe, ndageria kũinama ũguo mbembe itiroima, ndageria gũthiĩ kĩremba ndĩkĩihũrĩte mbembe, nĩguo ndĩrarĩ na burana, ndĩraruta burana rĩu ndĩrakunĩka kĩremba, nĩguo rĩu ndĩrahotire gũthiĩ nyinamĩrĩire ũguo. Ndambata nyinamĩrĩire ngĩkinya mũciĩ mbembe iria irarĩ kuo, niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ona ndĩrakĩhoire Ngai, ndĩra Ngai, ĩno mbura yoka ya mbembe na to nĩ njũĩ nĩ kũnina indo, Ngai tũhorererie. Aikari aya maugĩte mahota kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na mbura ĩno yathiĩ na mbere na kuura na njĩra ĩno, rĩu makĩhoya thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na El Nino nĩguo kũmagitĩra kumana na mogwati marĩa mangiumana na mbura ta ĩno. Nĩ hathara ĩrĩa aikari itũũra rĩrĩa Gaitĩte mathiĩte na mbere na gũtara thutha wa mbura ya mbembe kũmathũkangĩria mĩmera yao, magĩthiĩ na mbere na kũhoya thirikari kũmakũra thĩna-inĩ wa ng'aragu ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmagũmĩra. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gaitĩte, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.